Kwahoteka mũbango wa thirikari wa gwaka nyũmba 500,000 ndũgũthiĩ na mbere ta ũrĩa ũrerĩgĩrĩirwo thutha wa igoti kũrũgamia mĩhang'o ĩyo na njĩra ya gũteanĩria igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 1.5 harĩ igana kĩrĩa kĩrarĩ kĩrengwo aruti a wĩra. Cira ũcio ũrahandĩtwo igoti-inĩ nĩ ngwatanĩro ya kũhũranĩra ihoto cia aruti a wĩra KOTU ĩrĩa yugĩte thirikari yagathĩkire mũbango ũyũ ũtathaganĩtio wega. We are not going to allow a school, even a single cent, to be deducted from our workers' salary in January in the name of a new housing project. Jaji Helen Wasirwa niwe ũtuĩte itua rĩrĩ agĩtĩkanĩria na mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ĩno Francis Aturi ũrĩa ũrahandĩte cira ũyũ akiuga atĩ gatiba ya bũrũri nĩagararĩtwo na akongerera atĩ igoti rĩu rĩagathĩkirwo akenya aingĩ matataũkĩirwo wega. Ona ningĩ thirikari ndĩbatiĩ kũigĩrĩra akenya mĩrigo rĩrĩ mũtũrĩre ũritũhĩire akenya aingĩ. The imposition of that levy requires the rules and regulations to be in place before the government acts, which means there is no legal infrastructure that has been put in place and how that money is going to be managed, though they say it is under the Housing Act. Mĩeri mĩnini mĩhĩtũku rĩrĩa President Uhuru athiĩte icera rĩa kĩwĩra bũrũri-inĩ wa Amerika, rũhonge rwa ũrũmwe wa mabũrũri UN nĩ rweranĩire kũhũra njeki thirikari harĩ gwaka nyũmba 200,000. Igotha rĩrĩ kũrĩ thirikari rĩũkĩte o rĩrĩ President Uhuru Kenyatta erĩgĩrĩirwo gũkarugũria waki wa nyũmba ici mũthenya wa rũciũ. Harĩ mathabu ma thirikari, mũbango ũyũ ũrarĩhũthĩra kĩgĩna kĩa mũigana wa tiririoni 3. Nyũmba ici irarĩ irĩke gũgĩkinyĩria mwaka wa 2022. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.